Nigikeno gukorwo tukinyitanira nawe thaa ici thaa imwe cia hwaini thiini wa mohoro maturaini. Gatho cia mwanya ni unyitaniri waku ngai kunyita ugeni tugikumenyithia maria matinda magikunuka thiini wa ituritiganite cia bururi uyu na ni mwihoko witu wi gutithia thayo na wi muhoro haria hothe ukiri. Ningi kunyita ugeni njitagwo Gathoni wa ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Twitikirie twambiririe kanjo ya magavana ni yerekeirie marakara mayo kuri ministry ya kigina ikiuga ni yagararite watho wa gucerithiria kigina kiria kigayagirio thirikari cia county makiuga matiamukirite shiringi bilioni 1.6 riri mwaka wa kigina wa mwaka wa 2020 na 2021 ukirie kuinikiriria. Kanjo ino ni rutete mukana wona mbeca ici ciaga kurekererio ihinda-ini riria riagiriire. Motungata mamwe thiini wa county ni megutharara kana mahingwo kaimana kwambiriria tariki 24 mweri-ini uyu. Motungata ma muingi thiini wa counties mahota gutharara kana kuhingwo kaimana angikorwo ministry ya kigina ndikurekereria kigina kia muigana wa shiringi bilioni 1.2 iria matamukirite kwa ihinda cia kugacirithia mihango ma county-ini cia mwaka wa kigina wa 2020 na 2021. Kanjo ya magavana ni menereirie ministry ya kigina ni gucerithiria kigina kiria kigayagirwo thirikari cia county riri mwaka wa kigina utigaritie ciumia 2 tu uinikiririe. The Council of Governors is concerned by the continued violation of the law by the National Treasury regarding disbursement of funds to counties. Even if you had meetings and discussions with the CBK governor, he can only tell you that there are resources in this country, that the resources are available, but he can't release them to you, even if he wanted to. Ministry ya kigina ndirekereirie shiringi bilioni 3.5 cia county ya Nairobi cia mwaka wa kigina wa 2019 na 2020 hamwe na bilioni 2.6 cia mweri wa Januari na bilioni 1.4 cia mweri wa Keri. Nacio counties 25 citiamukirite shiringi bilioni 14.4 cia mweri wa gatatu guku bilioni 28.5 iria ciafatie kurekererio kuri counties 47 cia mweri wena itire ciramukirwo ni county ici. Bilioni 25.3 cia mweri wa gatano na ingi bilioni 26.9 cia mweri wa gatandatu cia county ciothe 47 no ihatete thiini wa ministry ya kigina. Kanjo ino ni rutete mukana wona mbeca ici ciaga kurekererio ihinda-ini riria riagiriire magutigo matari na wiki otiga kurugamia mihango yothe ya motungata ma muingi tariki 24 mweri-ini uyu. Hii miezi mitatu ni mingumu na ndio wakati ambapo tunafunga mwaka, kwa hivyo pesa hakuna. Kwa hivyo wakati huu ndio tunanunua dawa ya kuwezesha kutupeleka mpaka mwezi wa 8. Kama hatuna pesa, hiyo dawa hatuwezi nunua. Mwishowe utaona counties zitakuwa blamed hata hazikutumia development budget, lakini ni kwa sababu the service providers wamekataa, wanasema walipwe kwanza. Kwa hivyo imekuwa ndio hiyo shida. Kwa ihinda riri counties ni iremetwo gukinyaniria kuriha mishara ya aruti a wira a thirikari cia counties kugacirithia mihango ya mirutire ya wira, mihango ya gutwarithia na mbere tabarira itiganite, udumwe na kwaga uhoti wa kung'ethanira na king'uki gia COVID-19 kuna mihango eno yothe ihotometio ni wagi wa mbeca. Haya tuthina mbere kamite ya ithurano na mihaka IEBC ni yambikite mitaratara itiganite ya mehariria ma githurano kinene kia mwaka ukite ari hamwe na wandikithia wa aikia kura milioni 4 gutheria register ya aikia kura udumwe na guthomithia muingi mawatho na mirutire ya wira ya kamite ino. Akiaria thutha wa kuruguria mubango uyu muikariri giti wa kamite ino Wafula Chebukati augite ni mehariirie gutigirira watho ni warumirirwo makiria hari gutigirira ahuraniri othe a iturwa ngurani kuma MCA ginyanagia president marina mathomo magikiro kia degree. Mieri 14 mbere ya bururi utafanetie githurano kinene kia mwaka ukite. Kamite ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC ni yambikite mihango itiganite ari mehariri-ini ma githurano giki. Guko muikariri giti Wafula Chebukati ugite mari na umane megukorwo mehariirie wega mbere ya githurano.
Akiaria hindi ya kuruguria mubango wa guthomithia muingi mawatho na mirutire wiri ya IEBC githurano-ini, Chebukati augite mari na mubango wa gukinyira Akenya othe icigo-ini ciothe 290 cia ubunge niguo gutigirira gutire megutigwo na thutha hari mathomo maya ma IEBC. Once we are done with the mass voter registration, the next exercise would be cleaning the register up, and then the commission will certify the register way before the election day. I believe it's 6 months to? Yeah, 6 months to election. So that will be done, and I think certifying means cleaning it up, removing any dead voters and any other duplication. Chebukati akihithuria mihango eno egutabanio kwa ihinda ria kiumia kimwe giukite kuria ningi marongoreirie kwandikithia makiria ma aikia kura ya milioni 4 wona mamukira kigina kuma kuri thirikari nene makiria thutha wa gukorwo mihango eno ehotometio ni kwaga gwa kigina gwa kamiti ino. We have about 4 million Kenyans out there who ought to be registered as voters, and they have not done so, and the commission, due to lack of funding, has not been able to reach out to them. But in the budget which now we have been given, we have provided for mass voter registration, meaning that we shall not just operate from the constituent office as we have been doing, but we shall go to every ward, every section of the constituency, including all the wards, and register people, every marketplace, and register people from there. Thiko nini hituku kamiti ya mwanya igie kwa mura makamishna eru wa IEBC ni rashafithiria andu 36 ngatheti-ini ya thirikari. Undu urio na kuri uguo ndurugamite Chebukati na timu yake kumana na guthie na mbere na meharĩrĩria ma gĩthurano giukite. We don't have a role to play. The only role we played was we were invited to share with them what happens at the commission, so they come to understand what we do for purpose of interviewing candidates. Gatagati-ini ka maya IEBC ni hinyiriire itanya ria gutigirira mawatho mothe ni mathingatithio mbere ya githurano giukite. Guko makiuga aria othe makonania nyota wa kuhuranira giturwa giothe no nginya magakorwo mahingitie mendekithie ma gukorwo na mathomo ma gikiro kia degree. The IEBC is a creature of the law. We follow what's in the law. And the law is very clear if you look at section 22 of the Elections Act, that all candidates in the 6 elective positions come the next general election must have a university degree to be able to qualify to run for office. Girivotera Kameme TV, jitagwo Mwaura wagunya. Bururi wa Kenya ufataraga uniti 100 cia thakame o mwaka niguo kunina unyihu wa thakame no kurumirira gututhuka kwa murimu wa COVID-19. Akenya matikoretwo makeyumiria kuheana thakame magicungiriria ruhonge rwa ungania na uheani wa thakame kunyihia gikiro kia urogoti wa thakame ginyanagia uniti 200,000 o mwaka. Kiumia-inĩ gĩkĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ na mwĩhoko wa kũrogota thakame uniti 12,000 ta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ũheani wa thakame thĩ yothe. Bururi wa Kenya ni unyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa ũheani wa thakame, mũthĩ ũyũ gĩkũngũĩrwo na njĩra ya kũheana thakame. Ann Obure ni umwe wa Kenya aria magwikinyitie kuheana thakame riri ari rita ria kera 14 kuma riria ambiririe uheani uyu agitutariria kiria kia mucungiriirie kwambiriria. And they wanted the highest female donor in Kenya. So at first I thought maybe I'm not the highest. Okay, I still don't know. But when I mentioned that I have donated 13 times, they invited me over today. So they asked me whether I was willing to come and donate blood for the 14th time. Kaingĩ na kaingĩ aheani a thakame maheanaga matakumenya no ĩgũthiĩ gũteithia, na gĩtũtarĩria harĩ maita macio 14 aheanĩte thakame kũrĩ na maita merĩ agũtũra ririkanĩte. So I've had 2 experiences. The first was in 2009. I finally donated for a family member. My dad needed blood and we're in the same group. And then, although he didn't make it, but in 2017, I donated for a lady in Karen Hospital on Christmas Day. And I didn't know who it was. And then 2 months later, she reaches out to me and says thank you that she went through brain surgery and made it. Kũringana na Christine Yegon, ũrĩa nĩwe abithaa ũrũgamĩrĩre ũthimi wa thakame rũhonge-inĩ rwa ũngania na ũheani
uheani wa thakame guku bururi-ini augite muthini wa kiumia giki mari na matanya ma kurogota thakame uniti 12,000 na muthini wa mwaka uyu maratanya kurogota thakame uniti 200,000 ona gutwika o mwaka makiria ma uniti 500,000 ni cibataranagia guku bururi-ini akiuga gututhuka kwa murimu wa COVID-19 ni kimwe kia itumire icungiririe unyihu wa thakame guku bururi-ini. We are having a gap because as we are saying the right number, if we are completely comfortable, is 1 million. We need 1 million units every year if we are really to satisfy the need. But again, because of what is happening, that is why it's really difficult to get those numbers. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Susan Mochache na uria ugikinyite igongona-ini riri augite ministry-ini gutigirira wici wa thakame ni wahuranwo naguo guku bururi-ini guku murugamiriri munene wa ruhonge rwa ungania na uheani wa thakame Duko Kilonzo akiuga ni mathiete na mbere na kugacirithia motungata ma uheani wa thakame niguo ukorwo wa njira ya waragania. Indeed, we have addressed all the challenges now that are related with the governance and the accountability of blood. You have seen that we since appointed Dr. Nduku and she was the former CEO of NAC, where she was very successful, to come and take charge of the blood services. Blood also, in terms of strengthening the management and governance, we are looking at establishing it as a state corporation. We have really started to do reviews, works, renovations on our banks, and so that is really changing what we can and cannot do. Uheani uyu wa thakame utanyitwo guthie na mbere nginyanagia muthia-ini wa kiumia giki ceceni-ini itiganite cia uheani wa thakame guku bururi-ini. Oriri thi othe irakungwira muthi wa uheani wa thakame a Kenya ni maikirio ritana ria kwiyumiria na kuheana thakame niguo bururi ukorwo kiurana na wagi wa thakame. Ngiribotera Kameme TV de kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Foro. Ni ngatho muno makiria Wanjiru wa Foro ni riboti iyo na tugakihoko nawe ni ukiheanire thakame na ningikuonirie ukiria tumatunda na kunyua tumai ngagiciria tokorwo no gugicokeria ngatho. Reke twambe twikirie ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari coho tuthi na mbere na gukurehera mohoro mangi maria turikitie gukumathira kuma ituri cia bururi uyu ndugathi kuraihu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School ni twikiriire na guthingata mawatho ma ministry ya ugima mwega wa mwiri kwigita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwithema na muhatikano twina special offer ya online driving lessons cia theory ugathomithio o haria uri na cio practicals ugekithio uri wika na ngari citu cia kifahari. Wahetoka exam ukaheo smart card driving license. Reu Peters Kenya Driving School tukureheire hongera special offer ya 30% kuroboya arutu aria mararikirie form 4 weyandikithie umuthi wigwatire hongera special offer ya 30%. Thimone 0706 212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. Maretwa makuna kuria umete Yetagwo Joseph Medho na nyumite mukoro-ini. Niki kurehete guku thoko ya Haulo? Kiria kindehete guku thoko ya Haulo ni thimu ndiragurire na thogora wa thi wa mwanya muno wa ciringi 926. Thimu ici ciakwa Haulo ni kundeithia muno hari mawira makwa ma biashara. How low can you go? Ogethie thi nginya ha. Bid now. Maundu riu ni double. Urathimo igire muthemba wa Samsung Galaxy M31 na auction yemwe thiini wa thoko ya Haulo. Bid o riu ni uhuthu ta ABC. Thie kwa M-Pesa Paybill ikira 77892. Account name ikira kiugo phone urumaniririe na bid yaku nini na ya mwanya. Amount ikira ciringi 20. Bid o riu. Thina ni umwe kandi no amenyerete baithikiri wona yagurirwo ngari
Akwambia gucocera. Iyo no acocere. Njogo ya gicagi ndikwaga tauni-ini. He, akaenda gwikirira maingi. Guku tuthima tunini tondu. Maya mai no mokuruga. Cemania na arata atatu maimite gicagi magithie tauni gucaria uboco hamwe na wagereru. Kiria aranjiga we. Uyu nake kira na thina niguo wina muingi. Niki urauga? Kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko. Mundu no megwa kiara ogwo. Kamutugo kau gakoragwo na andu othe. Hihi muturire wao ungicenjia na kugumira iroto hamwe na matanya mao ndiumirira ni ririku? Ni wagire ni kundeithagia gwetha mbeca to kunjaragira ruhe haha. Aiya. We tatiga guthukura. We tiga itheru. We ndukahutie. Maisha bure guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi ni ikerekana igiria mohoro matura-ini. Kanjo ya guthurima wandiki wa mohoro ni ukomithitie giko kia gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati ya kurutira mwandiki umwe wa mohoro kaunti-ini yo mukana ni undu wa rugano arekaga rwigie kaunti yo. Wangamati aruteire mwandiki Jimmy Simiu mukana uyu thutha wa munene wa mwandiki uyu wa mohoro kwira Wangamati iguru rigie rugano ruu rwa igongona ria hanikite kaunti-ini ya Bungoma tariki 12 mweri uyu wa gatandatu. Kurumirira mukana uyu andiki othe a mohoro kaunti-ini no ni marurunganire umuthi makimenereria giko giki nayo kanjo ya Media Council of Kenya ikiuria Wangamati atige kuingirira wiathi wa andiki a mohoro na ohokoria munene wa borithi athane uhoro uyu uthuthurio na aria mekunyitikana na mahitia moerwo ikinya irumu ria kiwatho na he Simiu ugitiri wa kuigana. Tuko hapa kwa sababu mmoja wetu kwa majina Jimmy Simiu ambaye ni mwanahabari wa stesheni ya Royal Media ambaye aliweza kutishiwa maisha na gavana wa kaunti ya Bungoma siku ya Jumamosi kwa taarifa ambayo alikuwa apeperushe kuhusiana na vurugu ambayo ilitokea katika eneo la Tuti Marakaru katika hafla ya matanga. Kulingana na mwenzetu jinsi alivyotueleza, aliweza kupigiwa simu na mwandani wa gavana Wangamati Anthony na baadaye gavana mwenyewe akaweza kuzungumza naye na alimwambia matamshi ambayo kwake kibinafsi anaona hako salama tena. Tumeweza kuandikisha ripoti katika stesheni ya Bungoma na tungependa tu kuweza kuomba Inspector General of Police, the County Commander, County Commissioner kwamba hili swala lisichukuliwe lightly. Gavana aweze kuja, aweze kuandika statement, aweze kuapologize kwa Jimmy in person, publicly na to the media fraternity. Na asipofanya hivyo, sisi kama wanahabari ambao tunafanya kwenye field, sisi hatutafanya story, will not be covering any functions not only of the governor but the entire Bungoma County government. Mmoja mtu akwambia kwamba utaona, wewe endelea tu vile unafanyanga hivyo, uendelea tu utaona. Nakwambia mimi sikudanganyi, endelea tu utaona. Hiyo mmoja mtu akisema hivyo sijui anamaanisha nini. Kwa hivyo hiyo ndio ilipatia wasiwasi, ikabidi niambie wenzangu, nikabidi niende police station kwenda kupiga ripoti. Iwapo gavana alihisi kwamba ni vibaya kwa Jimmy kufanya ile story ambayo alifanya, angetafuta njia mwafaka ambazo zinatumika kupitia hata Media Council of Kenya, aweze kupeana malalamishi yake huko, alafu Jimmy aweze kuitwa aelezee ni lipi ambalo alifanya baya. Lakini kumpigia simu karne hii ya 21 na kumtishia mwanahabari ni swala ambalo lilipitwa na wakati. Kwa ihinda ria miaka mingi itura ria Gakindu mwena wa Kiharwo iturite gumeirwo ni ng'aragu kumana na riũa inene riria riaraga mwena uyu na unyihu wa mbura ya kuigana hari gukuria irio migunda-ini yao. No gicigo giki nikio kihunagia kaunti ya Murang'a yothe riria mbura yurite wega na niguo kunina thina uyu thirikari ni yambiriirie tabarĩra ya urimi wa mai toria mwandikitwo wa Mbui wa Mwangi aratutariria. Kari amatora makambirwo matithimirira gikuo kayuyu na Gikindu
maturite ario mwihoko wa irio nyumu Murang'a na matire maga kwendia mbembe, mboco, njahĩ, ndengũ na ingĩ nyingĩ rĩrĩa mbura yametikira. No kũrũmĩrĩra ũcenjia wa rĩera, arĩmi a wondi ĩno ya Mbiri mwena wa Kĩharũ nĩ makoretwo magĩteretha mũno ũrĩmi-inĩ, amu irio ciao nĩ ciũmagĩra mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ kwambĩrĩria tabarĩra ya kũrĩma na maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na hake he marigũ ngĩthione irigũ rĩigana ũguo rĩna hakuhĩ 30-40. Koguo gũkũ no kũgĩe nĩ kũhota kũhũnia Murang'a na tũhũnia nginya na kau town. Koguo for agenda cia mũthamaki nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthaka ũhoro wa irio. Kĩharũ twĩna irrigation project 3, twĩna gũkũ Merira irrigation gũkũ mwena wa Mbiri Kĩanda, thĩinĩ wa kũrĩa Gaturi twĩna project ĩngĩ ĩtagwo Mũkũre wa Nyagathanga irrigation project ya gũkũ nĩ mwaigua aikari chairman wa Merira nĩ auga project iyo ĩhetwo nginya February andũ makome na maĩ. Tabarĩra ĩno ya ũrĩmi wa maĩ ya Merira nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 544 na ĩgũkorwo arĩ ũguni mũnene harĩ ũrĩmi wa aikari a mwena ũyũ arĩa matete mwĩhoko nĩ riũa rĩnene rĩrĩa rĩaraga mwena ũyũ. Niĩ nĩ ndamakaga mũno rĩrĩa ndokaga gũkũ, he mwanake ũrĩa wanjuhaga ndĩ mũirĩtu ngorio nĩkĩ ndona Merira, nĩ ũrĩa gwakĩrĩ kũhunyũku ngeragwo kũu kwa saburoti cia kũu nĩ njongi mũno, no rĩu marapenda gũpenda tondũ nginya ngari iria nene iroka gũkũ. Itũra rĩrĩ nĩ rĩthirĩte nginya maũndũ ma waganu, nĩ gũkorwo anake rĩu nĩ maingĩrĩte mĩgũnda-inĩ, atumia aitũ nĩ matherire, aciari a mami witũ nĩ matherete rĩu, mĩgongo nĩ yahũmũkire, mababa maitũ namo nĩ marakena mũno hĩndĩ ĩrĩa mainũka mũciĩ mũndũ aumĩte wĩra, ti ũrĩa athiaga kũhutia mami akamũikia na kũu. Athuri gwata atumia magĩtarĩria hunyo ũrĩa ũrakoragwo gũkũ roko twendi, ũrĩa ũninĩtwo na maĩ na gũthondekerwo barabara nĩguo kũhũthia miumĩrĩre. Ng'aragu yumaga maĩ-inĩ, maĩ marĩ kwaga no nginya ng'aragu yoneke, no nginya yoneke, na rĩu namo na mangĩũka rĩ tũtiĩkĩũna. Mĩberethi ĩno ya tabarĩra ya ũrĩmi wa maĩ wa Merira ĩrongoreirie kwaũra aikari a gũkũ roko twendi mũrigo wa kũheagwo irio cia thirikari rĩrĩa kwara na nĩguo mahote kũrĩma irio cia gwĩtiria ng'aragu. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Haya, tukiuma kaunti-inĩ ya Murang'a tuthi kaunti-inĩ ya Laikipia kuria mbeũ njĩthĩ arĩa mekuruhanagia na mathako matiganĩte kuma mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ĩno nĩ matetete nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio gwa kĩharo kĩa Nyahururu ona thengia wa gũkorwo magĩkaĩra atongoria ao. Aingĩ ao makoretwo makiũrĩra kĩharo-inĩ kĩu na kũhĩmbĩria mathako matiganĩte itemi-inĩ rĩa kwĩnogora mĩĩrĩ na gwĩthema na kũgĩa mahinda ma gwĩkuruhania na maũndũ matarĩ na ũguni kũrĩ mũtũrĩre wao. Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩa Nyahururu kĩrĩa magana ma mbeũ njĩthĩ macemanagio oro hwaĩ-inĩ nĩguo kwĩnogora na njĩra ya gwĩkuruhania na mathako matiganĩte. Ĩndĩ ona thengia wa gũkorwo kĩrĩ kĩharo kĩanakorwo gĩkĩruta njũru cia mathako na makĩria mahenya, kĩharo gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte athaki kwĩyumĩria na gũteta. Nĩ kwarehirwo thoko gũkũ gũtakataka irio gũkũ thoko cia thoko gũkũ thĩinĩ, mĩtĩ yothe ya gũtenyera ĩrĩa yarũkagĩrwo strip jump yothe ĩreketio gũkũ kĩharo, koguo andũ acio magĩtenyera rĩ no mone any damage, no maumie magũrũ na no mone mathĩna mangĩ ma mĩĩrĩ. Arũgamĩrĩri a irabu itiganĩte moigĩte gũtiganĩrio gwa kĩharo gĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩeha, amu gĩtuĩkĩte gĩthaka na ateng'eri kana andũ a mathako mangĩ matingĩhota gũkĩhũthĩra. Andũ a mahenya matenyeragĩra kũndũ gũtarĩ na tracks, nĩ kwamerire, nĩ kwagire andũ a gũthondeka gũkũ, rĩu tũkarigwo nĩ atĩa kaunti ĩno ya government ya Laikipia ũrĩa ikarĩte. Wagi wa cioro no ũndũ ũngĩ ũramagia na njĩra nene, na tiga nĩ atumia thoko makoretwo makĩhothania mbeca nĩguo macokererie riri wa cioro iria ciakĩtwo mĩaka ya hau gatene, gũtingĩrĩ na kũndũ gwa gwĩteithĩria. Yura ĩno nĩyo ĩthiagwo kĩoro kĩa andũ agima kĩa andũ othe, koguo karigwo yura ĩno nĩ ĩrĩkũ na kĩoro nĩ kĩrĩkũ. Nĩ mamenereirie ateti makiuga makoretwo makĩhũthĩra kĩharo gĩkĩ kũhũra ũteti wao, no marĩkia gũthurwo ritho na rĩu maticokagia makinya mao na thutha. MP wetu tungemtaka sana akaribia Nyahururu, afanye meeting na timu za Nyahururu, atuambiririe hizo vitu anaambia watu na huku akifanya campaign,
akuje atuambiririe sisi na atupatie, asiseme kitu ambaye hajatupatia. Nĩ morĩtie atongoria othe a Laikipia metikire kunyitanira na macokie riri wa kiharo gĩkĩ nĩguo gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ. Kwĩna idols aingĩ mũno, na gwakorwo na idols aingĩ mũno noguo waganu ingĩhaga, na gwakorwo ciana ici irarĩkia cukuru rĩ, ciatuĩka cia gũtuĩka ikĩũrũra rĩ, ũkona nĩ iranyua bangi, ikanyua thigara, makanjia kũnyua njohi. Ciana icio at the end of the day ũkĩmetha thĩinĩ wa mĩaka ĩgũka 5-10 rĩ, ũgetha mwanake ũkamwaga taũni ĩno kana mũirĩtu, tondũ matuĩkire andũ nĩ matuĩkire maingĩrĩre mihadarati-inĩ. Ijaribu tu ikuje tusaidiane, tushikilie hawa mavijana, tuwatoe kwa ulevi. Kama bagation iko hapa Nyahururu, tuko na mavijana wazuri sana wanacheza football, lakini hawa mavijana hakuna vile anaweza kuja kucheza football juu hana management ya kununuliwa vitu zenye anafaa kutrain nazo. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ro ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte ya kaunti ĩno mangĩkĩrĩra arĩ gũthondeka kĩharo gĩkĩ kĩa Nyahururu no gĩkorwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ a mwena ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Aya tugukorwo tugitirihira mohoro maitũ ma matũra-inĩ hau na tugikumenyithia atĩ mwonjoria wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ na Afrika ya irathĩro Ndagĩtarĩ Chris Kirubi nĩ akuĩte na gĩkuũ gĩake kiumanĩte na ndwari ya ihinda iraya ya gũkorwo agũmĩirwo nĩ cancer ĩrĩa akoretwo ĩmũgũmĩire kuma mwaka wa 2016. Ndũmĩrĩri ya gĩkuũ gĩake ĩrekereirio nĩ andũ a famĩlĩ yake arĩa maugĩte akuire mathaa ma mĩaraho arĩ gwake mũciĩ. President Uhuru Kenyatta hamwe na atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ no marathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya gũkũ gwa ceceni ya Kameme TV, tũgacakaya na famĩlĩ ya Chris Kirubi. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.